Amen. Naona tuna wageni wengi sana. Wacha leo tusalimiwe na mama ya Mofam. Mami wa Mofam eka nidhaini uyu umuthi. Ukanye na waka mau todo na wato siareire jaba jega. Pigieni mama yetu makofi mazuri. Jason me guardete wewe wakwa uhoro wa meya lewa nimeya mwono kia wakwa uhono kia nare une kukweda ukia mbele nare une kukweda ukia mbele. Uyu ni mama yetu na tunampenda sana. Amen. Na nigo ikagiria kitu kadi kagia fio fio. Mama ya Mova ni rafiki yangu sana sana sana. Na amekuja kutoka Chaka akakuja kuona our patron. Kwa sababu our patron ako na katoto kadogo. Aru aru meto kuna kanikwenda. Nataka mama ya Mova awasalimie. Gaithi andu aya tondu nitukwendete. Murega kanitha. Bwana asifiwe. Ngimugeithia mbere mbere ine ndi muhonoku ni nyendete Ngai ni kuhonokia na kunyenda na kunjitira muo Ngai twaragocwo. Ni njiguaga gutura gwake tondu ni menyete gwake no kwega na gutiri hathara tondu ko ndiri muhonoku ni ngikinyite hau nginyite ona ndingitaria uguo ndarie tondu ingionete maingi ni ingihetwo maritwa ma mithemba maingi Ngai twaragocwo. Ngenaga ni gwitanio na Mwathani ni kumenya andutire harahara ni itangihotire kwiyona. Ngai ngamenya ni mwega na ni mwihokeku. Ningi ngakena ni pastor uyu witu tondu ni andutire mwana wakwa kundu kunene muno makiria. Tondu tiga niwe tiga ni pastor uyu ona nyumba ino ndingi kangimimenya. No ngamenya ti uhare akurire mwana wakwa ni amurutire handu haraya na ni menyaga kweri na manama gutire mundu ukora ona mumunyiti gwoto Ngai twarogocwo ati ni amenyire murango uria kuingira naguo oke uhoye Ngai nginya muthenya wa muthe Ngai twarogocwo. Ni kaba ture Ngai witu arathimete fast uyu tondu ekite maundu mega na mamagegania. Ni ona ndiroya na mahinda maria ndiroka ati no ngorwo ndi guku tondu yoe kimia giki ni gikungora ndi guku. Ndiokite gucuria gacuwe na ngakena ni gacuwe karia Ngai twa turathimite nako. Ni njambararitie Ngai tondu ni nyonete wendo wa magegania andu ehoe tuthi tucuwe tukiingihaga ni getha nginyirwo ni gwitwo nginya maitu hana uguo hana. Amen. Ngai twaragocwo na Ngai twatiyo muno makiria na arathimage fasto uyu wanyu na mwikirage hinya na mwikage maundu manene tondu kwi handu turathie Ngai twarenda tukinyanire naho. Amen. Nie maritwa ni mwake igwa gitoga nyina wa Kamau kana mire wa Mbui na thoma ya kanitha wa Furu na ndimakaga ni kanitha na ndiitiaga naguo. Ni kumenya ithuothe twitwo ni Ngai umwe na ni bururi turathi ithuothe twatoria mathina no turicamania ithuothe gutikaga makania kana ni gwakorwo kanitha. Indi Ngai witu agacagura aria mamwihokete na mamwiragagirira na manaroho Ngai twarogocwo. Ndathimoine Ngai na mwike wega ithuĩ nĩ tũkumagara na tũmũtige tũcoke itũũra ritũ rĩa Nyĩrĩ. Fasto nĩ tũkoragwo nake nĩ okaga kũnjerera nginya gwakwa ahũragĩra thimũ akanjĩra ndĩmũrugĩre mũkimo agĩkinya kũu na ngũkũ na nĩ ngenaga nĩwe ndamuona. Ngai twamũrathime. Amen. Pigieni mama yetu makofi mazuri. Amen. Uyu mama Mungu anajua ninampenda na tamakanie ndĩmũikagĩria kĩndũ maita maingĩ gũkĩra ũyũ. We no igwa kuna ndakurutire we. Mova mura ri athika nitha kuma riria ciarirwo. Athire kanitha ni ndacoka kanitha. Na Mungu ni mwema, tumefanya kazi kubwa na yeye. Na huwa nashukuru Mungu nikiona huyo mama kwa sababu najuanga dami simami ni nirumagia gari swa na mwake igwa. Ni githijagirwo guku. Na garugirwo mukimo. Pia tuko na mama Chris, mama wa Chris ikarete ku. Niko na mama